Era nini papa digora mutogeria wa gafere nyayo aratura era nini na TV Niki ukunyita tikunyita dada kuirorera ngithikagereria Vega. Lakini wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe. Baba ni daiwa uri ndo akwero ni mutogeria wa gafere wa bũrũri witu. Mheshimiwa Moi. Ito ndĩreciria ũhoro ũcio nginya kirata kũrĩa onaki. Bado ngakũrĩa tũtigithie. Ndakwata rũcinĩ ndĩire mũgate bofu rĩmwe tuna cai tũkombe tũtatũ tũtũ tũnene. Nĩ ndiakwa wĩ mũrĩi mũno na rĩrĩa andũ mena kĩeha. Ndirikanaga ũrĩa atũrehagĩra iria thukuru ngaigua kwĩgaragaria. We ũtakĩingĩrĩte thukuru hĩndĩ ĩyo. Toma kagora tũngiuga atĩ nĩ niĩ nduĩkane nĩ ndanyua iria. Ndoiga nyuĩ nĩ mwanyua iria githĩ tiguo ndoiga. Woiga nĩ mwanyuaga. Ngiuga gũtirĩ nĩwe ndũgamĩrĩire. We niĩ ndirũgamagĩrĩrwo nĩ ciana. Nĩ ũmicaga iria rĩa Nyayo. Mũno ũru ona ndiga ũingĩrĩru taku. Nĩ ngũgũtarĩria iria na watarie kabagiti wĩkĩre wone ta wacoka thukuru. Nĩ wega ũguo Daddy. Rĩu matukũ mau nĩ magĩthire maũndũ marĩa tũmũririkanaga namo. We ũraririkana iria kana ũraririkana nginya gĩthomo kĩrĩa mathomire kũu kĩrĩa mathabu na kĩrĩa GX na kĩrĩa na science. Ndirakĩririkana maũndũ mothe. No nĩ njũĩ Daddy angĩkorwo he ũndũ ũngĩenda ũcokere wa hĩndĩ ĩyo ya Nyayo ti mathomo nĩ iria nĩguo. Ĩno tuhũkire. Nĩ na kĩrandigithia nĩ rĩrĩ. Thaa ici na kwĩna magavana na maseneta nginya women rep na ma-MP na kĩrĩa rĩ na ma-MCA rĩ. O mararega kũbanga nĩkĩ tũkorwo tũkĩreherwo kĩrĩa iria na mandathi thukuru. Matiagĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Mangĩũra andũ maigua wega nĩ ũndũ wa kũririkana Moi nĩ ũndũ wa iria na o menda gũkaririkanwo na kĩ. Kweli huwa ngano wa gweta. Magĩkorwo magĩtũnengereria karia kau na kĩrĩa na mĩgate kana mandathi ũguo na tũkekire twakena mũno na nĩ matũrehagĩra o mũthenya. Ti o mũthenya. Nginya Sunday kĩrĩa cikarehwo kĩrĩa rĩrĩa tũtarĩ thukuru kĩrĩa mĩciĩ kana kĩrĩa kanitha. Nawe kaĩ. Kĩate kaĩ kandiroiga ũru. Ndinoiga ũguo. Baba ndũkĩrathimwo. Haya.